Kĩama kĩa Jubilee kuga nĩ kĩranyita mbaru gũthuthurio kwa registrar wa igoti Karu Esther Nyaiyaki thutha wa ũhoro kumbũka aneanire form 34A na 34B iria itarĩ cio harĩ cira wa maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũ-president. We will not go to elections if it's going to be presided over by the same officers who messed up the last elections. Ngwatanĩro ya NASA gũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtabanie mogarũrũku marĩa mendekithĩtie. We are also calling upon young nurses who are training, who are coming out of colleges today, not to be swayed into getting employment. Kĩama kĩa wanathi kuga gĩtikũguoyohio nĩ mũkana wa kanjũ ya magavana atĩ nĩ megũbutwo wĩra. Side effect ĩrĩa njũru mũno nĩ gwĩka opposite ya ũrĩa ũtumia ũrenda. Na tabarĩra itũ ya ũgima wa mwĩrĩ, tega matũ wĩigue ũrĩa ndawa imwe cia kũbanga ũciari arĩ ũgwati harĩ mwĩrĩ wa mũndũ.